Nĩ inyuĩ. He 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 he, kaĩ kũrĩ ũndũ na hĩ? Eh? Ah. Kũndũ gũkũ nĩ gwathakara mũno. Tigana nĩ mathaa marathiĩ tũngĩikara o gũkũ, tondũ ũroho ũrĩa wĩ gũkũ nĩ mwega na nĩ twakena mũno. Mabishopu aitũ, nĩ ndanyiha mũno mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta, na njuge igongona rĩrĩ nĩ rĩa bata na nĩ rĩega, na tuoka kũnyitanĩra na inyuĩ tondũ mũrĩ andũ aitũ, tondũ kanitha ũyũ wa Kũrinũ nĩ wa nyũmba itũ, na koguo nĩ mũĩ ithuĩ onokorwo tũrĩ atongoria Kenya kũrĩ o kũrĩa tũkiumĩte, na gũtirĩ andũ matarĩ nyũmba yao, na nyũmba ĩno itũ arĩa arũma Gĩkũyũ-inĩ, Mĩrũ na Embu, Tharaka Nithi, nĩ tũkenagĩra mũno nyũmba ĩno itũ, na rĩrĩa twĩna kanitha wa andũ a nyũmba itũ tũkenda mũno kũnyitanĩra. Tũkĩona ũguo mũgemete mũkahiana white gũkũ, tũkeraha mũno na tũgetĩa mũno atĩ gwĩ kanitha tũngiuga ũyũ nĩ witũ wa nyũmba itũ, atĩ kũngĩthiĩ kũhiũhe mũno biũ biũ tũngĩcoka haha. Koguo njuge nĩ twakena na tuoka nĩ ũndũ wa sacco ĩno ya Who is the Redeemer Sacco, na ndakena kũmenya atĩ mũkũrinũ nĩ kuga mũkũri nũ, na nĩguo mweta sacco yanyu. Pongezi. Na koguo tuoka tũnyitanĩre. Mabishop maitũ, niĩ njokie ngatho nĩ mahoya marĩa mwahoera, nĩ mwahutia ngoro yakwa na ndanyiha mũno, na ndirĩ ciugo cia kanua ndingĩongerera, no kuga nĩ ndakena na nĩ mwanyitia mburĩki cia ngoro, tondũ rũgendo rũrũ ti rũhũthũ. Gũtongoria bũrũri, gũtongoria rũrĩrĩ no wĩra, na mahoya nĩmo matũkinyĩtie haha niĩ na President William Ruto, na ithuĩ twambararirio nĩ mahoya manyu, na thirikari itũ ĩgũtũrio nĩ mahoya, na koguo gũtirĩ hĩndĩ tũkanoga gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Na niĩ maica-inĩ makwa mothe ndirĩ ndaigua mũndũ ũrĩ wa thĩna nĩ kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai, na anga gũkorirwo kũrĩ mũkũrinũ wana thĩna nĩ kũheana nyũmba ya Ngai. Koguo tuma Naroko gũtũmĩtwo kũu nĩ mũthamaki kuma na kanitha 21 ndarĩ kue bũrũri wa China ndũma, na acoka andũma gũkũ ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka. President nĩ amwendete mũno na nĩ aranjĩrire ndĩmwĩre agũtũra amũcokeirie ngatho, tondũ kuma rĩrĩa mwambanĩrĩirie nake mwatũire mũmũnyitĩrĩre na mahoya, na mwarutire wĩra mũingĩ mũno nake mũkĩmũhoera. Ona maũndũ marĩa mokire gathara-inĩ nĩ oĩ hau tiho ngoro yanyu yarĩ, no ihĩngĩca na magerio ma thĩ ĩno, no nĩ oĩ na nĩ anjĩrire ndĩmwĩre nĩ oĩ nĩ mwamũhoeire na mũkĩmũhe kura, na njĩra thabarĩ yanyu ĩrĩa mwanjanĩrie nayo agũtwarana na inyuĩ matukũ marĩa mothe Mwathani akũmũiga muoyo. Koguo ndĩ haha handũ ha president, niĩ na president witũ twĩ na inyuĩ haha kwa haha, na igongona rĩu mwauga nĩ mũkũbanga na Ikuru mwaka ũcio ũroka, mũthiĩ na mbere na kũbanga, na tondũ president nĩ mũndũ wanyu, nĩ ngũikara thĩ nake atũhe mũthenya tũgakorwo nake. President aranjĩrire ndĩmwĩre nĩ amwendete na agũtũra amũnyitĩrĩire o ũrĩa anamũnyitĩrĩra, na nĩ mũĩ thabarĩ ĩrĩa mwanathiĩ nake, na mũtikahenio nĩ mũndũ atĩ kwĩ mũndũ ũrũgamwe nja ya thirikari. Kaũndũ kau karĩ gathara-inĩ ĩyo nĩ mĩario ya kũhĩtũka, noguo ti kuga nĩ mwehereire president na mũkĩnjeherera. Inyuĩ mũrĩ aitũ na mũrĩ aitũ mũno. Mũthiĩ na mbere na kũhoera president na thirikari ĩno, na mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩra na mahoya. Na ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Nĩ mwauga wega, nĩ tũĩ kũrĩ andũ aigana ũna mararĩ mawĩra, kũrakĩgĩa na mabadiliko ũrĩa gũthiaga thirikari yoka. No nĩ tũkũgeria harĩa mũkũrinũ ehera tũkarehe ũngĩ. Koguo nĩ ngũrora akũrinũ aigana ũna nĩgetha mathenya macio tũmahande. Nĩ tiguo? Au ũcio wĩra nĩ ngũruta. Asante. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, viongozi wa kanitha hili la Korino tutongoretio nĩ Archbishop, Governor witũ wa Nyandarua, my leader in Parliament Ichung'wah, all members of Parliament na wageni wengine wote mlio hapa, hamjamboni? Hamjamboni tena? Asante. Your Excellency, mine will be very brief. Kana ngwaria na mĩario mĩkuhĩ mũno tondũ kwĩ mũthenya wa ira ũratindire na ithuĩ gũkũ na ithuĩ ta aikari a Nyandarua tũraigua tũhutĩtio ngoro. Ũyũ nĩ wendo na wendo ũronania very special. We don't take this for granted. Your Excellency, ũmũthĩ reke twambe tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra na sect ĩno ya Korino makĩ launch sacco ĩno yao. Nĩ tũkoretwo tũkĩrutania nao wĩra makĩgeria gũthondeka mĩbango ĩno, na ti itherũ kwĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ kĩao nĩ gĩakinyanĩria kana nĩ gĩgũkinyanĩria. Kwa hivyo tunakushukuru. Your Excellency, kwĩ mũthenya wa ira ngwĩciria nĩ tũraririe maũndũ maingĩ mũno ma maendeleo marahutia bũrũri ũyũ witũ wa Nyandarua, na kwoguo ndigũcokera maũndũ mau tondũ kũrĩ ũrĩa tũracirire na kũrĩ ũrĩa ũratwĩrire na nĩtũraiganĩrire na najua mambo itaenda sawa. Na tondũ for the interest of time, na nĩwona gũkũ mũthĩ nĩtũcereirwo nĩ ageni aingĩ mũno, quite a number of members of parliament, nĩ ngwenda kũria speaker wa Nyandarua harĩa ũrĩ ũke haha ũ recognize your MCAs, tondũ for interest of time harĩ handũ His Excellency arathiĩ after this. Tafadhali ũma recognize nĩguo tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Thank you. Thank you. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, allow me to adopt the protocol as laid out in the interest of time. Kwa niaba ya wageni, naitwa Wachira Waiganjo, Speaker Nyandarua, na tondu nturaririe mothe ira, go introduce, go recognize all MCA. MCA, othe a Nyandarua haria muri, tafadhali ukai haha, ndĩmũ recognize. Na njokie ngatho in a special way, Your Excellency, nĩ ũrĩa watwĩtĩkĩririe makonagwo kuma mwena wa mbere. Ngwambia haha, ũcio etagwo Mheshimiwa Mbae kuma kũrĩa Gĩthioro. Ũcio etagwo Mheshimiwa Gathirimu, Deputy Speaker kuma kũrĩa Gĩta. The next one etagwo Mheshimiwa Maria Harun kuma specially elected from Rurie, our whip. We have Mheshimiwa Wahito from Jabini. We have Mheshimiwa Patience Manga kuma kũrĩa Gathara. We have Mheshimiwa Ibra from Murungaru Ward. We have Mheshimiwa Gitau Captain kuma Karau Ward. Tuna Mheshimiwa Bogo kuma Weru Ward. Tuna Mheshimiwa Kuria Thuo kuma kũrĩa Gathanjĩ. Your Excellency, that is the youngest MCA. I bet he's 19 years. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Tuna Mheshimiwa Steve Matimo, specially elected kuma Karau Ward. Tuna Mheshimiwa Mathua Inaina kuma Mĩrangi-inĩ. Tuna Mheshimiwa Gathungu kuma kũrĩa Lĩcha Upondo. Tuna Mheshimiwa Naomi kuma kũrĩa Ndaragwa Central. Tuna Mheshimiwa Gitau Njamba kuma kũrĩa Shamata. Your Excellency, that is your area MCA. Na ira nĩ ũratwĩrire hoka wega handũ wetereire nĩ ũgwaka gathingira kau, nĩ ngũkũhoera kanyamũ kau kaingĩre wake nĩgetha tũkahotaga gũka gũkuona hau. We have Mheshimiwa Milka. This is the only elected woman in Nyandarua. Mũhũrĩre irũĩ. We have 25 MCAs. She's the only one elected. Others are specially elected. Tuna Mheshimiwa Thenji. Mheshimiwa Thenji from Lorie. Your Excellency, Where we are seated today is Kaibaga Ward. And Kaibaga Ward nĩyo ward ĩrĩa ĩhostĩte the assembly. Na ngakena mũno nĩ igongona rĩrĩ gwĩkĩrwo Kaibaga Ward, na aroti nĩ ngũmũria mũtũrotere Nyandarua ĩthiĩ na thayũ. Koguo he is a majority leader, na majority leader being the area MCA, just say hi to them. Thank you.